Kufai. Okana goko yatagoza. Aya, niko tagathambia cianyu. Apa imuge ni tondu matira makiuria kuria muri. Oh my Jesus. Ati kufai wajira. Ekumo ngiri menya ni uko wito buresi ugo. Kufai. Aye. Kufai. Aye. Kufai. Nake nene na wakorita. Atiri ndiori atiri. Tone kwa ile ndakwira we ni uguikara ukirora ngukuri. Niki ndokora ngakora. Ngokona ndakaririe. Tinguku yakora. Tajira kimekeria bebe egasagura bebe gatiga mbosa. Atiri. Nani igaterere. Nani ndame hera likamukanda ndame raterere. Ai ndane na wayo. Oh my. Tawaki. Ndo waragia tari ndo. Kuira kila kitu ndio suicide. Atiyakate. Suicide. Itire. Kuko yao. Yaku. Ikakuburu yiki okuguru. Koragia terere kana hagira tumai to tigigete kindu Twaki. Tutakomerea. Kufai. Tabotiga na siemu kuta baunjiri atiri. Ndagutuma ikubiri. Gafo gaga tware na kokamu na tinda ndia kwenda etwo ni hoteli. Ugathire ku. Gato. Gafo tono ndakora mai hau na sukari. Kareko. Gafo. Adrari ndira. Tirarida. Ndirathi amara tinda ndacoka ndirakira mai maheyage. Tiwekira mai maheyage. Matia kamaratina. Orikio waira komire na hau mariguini. Wewe kwenda bara we. Ndio kimundu giki turakiire. Asante. Acio tore mathakiranagia hamwe mutukaige atiri ndirapenderea. Nitugoria andũ a Ngai. Na rĩu ningĩ no wega mũkamamenya. Na ati aiga cia ciũke mbeca nĩ iroka ciringi 1000. Wewe mwathiĩ kũ? Nake Kufai nake nĩ ongerera 4000 mahũrĩre indo hĩndĩ. Ni akurehera 10,000 hurira ikaro mora ro hirwega. Asante aima mugeni wa githeo. Dikirenya ila kahola moreke ndio kuje kidogo. Nake tago Bote atoma wa Kairo na Bote aiga Jokiero akwendete muno cigone cia kinya nake we mwene ne ruta ciringi 5,000. Horirai Bote rohiri wega. Asante. Kaire tubaka gata gospel bless you. Na nigatoinagira wega na nikaruta ciringi 1000. Kahorira rohiri wega. Nikuchukua 500 kwa baba yako ya kalamu. Leo tunanunua kalamu pesa mingi. Ako wapi? Hapa fafanya. Ukaoleha 500 ma kalamu gaka. Tuma hiyo 500. Baba amekubali. Kenda tunao. Na niko kahero hapo. Tukoka kurudia. Nake tamukurudia TV. Na kurudia ni raturutira wira mwega muno. Na ni rahota muthiruka okuria kuo. Na nyamu cia kwitiko na muhurithanio. Ciringi 2,000. Hurirai kurudia rohero wega. Asante sana kurudia TV. Nitukwendete. Zainab. Jerry Patrick. Moko na ndaro wa hata ndina ngoma. Na nĩ mwenya ndagĩka ndĩ mũhoreri. Eno nĩ no nyabe kwa akue.
Aya. Muririkana rucio twi kwanyu. Mukaririkana rucio twi kwanyu. Na no mwende na inyuĩ kwanyu gukorwo kwina ũhoreri mwega. Ciringi 5,000 kuma gwĩ Kogi. Hũrĩrai Kogi investor rũhĩ rwega. Rĩu tũrĩ okugaga nengera Kogi kagima. O nĩwe gũtũhonokia. Na nĩ tũrorio kana nĩtũmĩtwo nĩ ndama. Njokera njogia we gũtũmĩtwo nĩ ndama. Atakĩatũmĩtwo. Tamo muri agakurukaga. Aya, nyita Kogi. Mutinaka ne Kristo ndano atohe. Mutinaka muhurero he ne Kristo. Rĩu gaka agore auria we mwende ekwenda no tithe wa igiri. Hau hake kire kongerera ni sawa. Hey! Hey! Wale hai mwendo uyu. Ikara hali kufanya. Hali ya mwisho na ndo akuone ukaifio. Na ndo akuone hau mwisho Kristo ndo ni uraria. Hau hende hau andu matinda magikuria. Mamura shikana. Nĩ ũguo tũrĩthia hanini na Kogi nĩ agũra gathamos gaku ciringi 1,000 mũhũrĩre irohĩrwo gadamũthaitha. Chico Blessing nĩ agũra karamu gaku tiga ikũnegenia Kogi. Waro ĩno we mama tabia mũtigatũme igongona rĩrĩ kagayo wakifati tiga kunegenia Kogi. Asa tiga kunegenia Kogi. Tabia mutikare yakugaga igongona rĩrĩ murekere thiugo rĩgũthiĩte ũkahora githĩ tiguoi netikahane tarĩ athira nigetha maũndũ mathiĩ wega. Chico Blessings nĩ agũra karamu ciringi 500 mũhũrĩre irohĩ wega kairĩtu kega nĩ kana gaitũ. O nake nĩ Somba Junior nona ciringi 1,000 na 1,000 ũguo nĩ ngiri cigana ciringi 2,000 hũrĩrai Somba Junior rohĩ wega. O nake tagwo Pesh thomaga kũrĩa kamũtĩ-inĩ kana sister ya Betu wa Macharia ciringi 1,500 mũringĩre irohĩ wega. O nake tagwo Koi Zainabu ciringi 1,500 mũringĩre irohĩ wega. Chikiria o nake tagwo Ndamadayo tuthiaga nake hamwe nduka kũgũra nguo tuthiaga kwenda rũthi ciringi 1,500 hũrĩrai Ndama rohĩ rwega tafadhali. Sasa roka haja Jerry Patrick ciringi 1,500 ndagũtangathĩra wĩra waku tondũ tũhanaine nguo. Akoragwo harĩa Zimmerman hau busy ũgĩthiĩ pampu-inĩ kũrũga pampu ya mbere ya kerĩ nĩ ũcio hau atwendageria nguo cia atumia cia ciana na cia athuri na iratũ karathi. Ũyũ nake atagwo Judy tũmwĩtaga Judy Cheupe na nĩwona keki ĩrĩa tũkũrĩa ũmũthĩ harĩa na wario na Julius wa Kĩgoco wamenya twĩna ũhiki wake nĩgetha ũhoro wa keki ũmenyeke. Keki ĩrĩa tũkũrĩa ũmũthĩ ĩrĩa harĩa ĩthondeketwo nĩ Judy Cheupe. Wewe hama DJ harĩa ndaigua manegene maingĩ mũno na niĩ ndihotaga gwĩka ũndũ ũkĩnegena gũkũ. Ona ekorwo nowe no ũremwo ciringi 1,500 na nĩ atũhete keki mũhũrĩre irohĩ wega. O nake tagwo Sam K Sam K maha na atũhe mbia hĩndĩ ya kameme. O nake tagwo Sam K atũhe ciringi 1,000 nĩ mũkũrinũ na nĩ mwega. Mũtungatĩri ũyũ wĩtagwo Sam K o nake aketa Sam K mũhũrĩre irohĩ wega. Hĩndĩ twĩtagwo atĩa? Ũrĩa wĩtaga Nyarari wa Mũrang'a ciringi 1,000 mũhũrĩre irohĩ wega. Asante. Ũyũ nake tagwo Julius wa Kĩgoco athomaga kũrĩa kamũtĩ-inĩ kanene wa Priesthood kwa mũtungatĩri Mwangi Zakaya ũrĩa ũtũheire ciringi 10,000. Twĩna pre-wedding
yo hiki wake igakorwo guku Bruce Springs mweri 2 mweri wa 3 ndehetetie hau abe mũrũgamĩrĩri na horo cio wako wĩ mwega mbere ya tũkinyĩte hiki twambe tũke pre-wedding nigetha mahote kwĩharĩrĩria wega no hiki ũcio ũkagacĩra wega na nĩ akuongerera ciringi 2,000 nĩ hega Pastor Grace uka kuja ni mũratũ mahote kwĩhũgũra Susan Sam uka haha ni mũratũ mahote kwĩhũgũra mwanegana ngehũgũra uwe kairi tugaito haha kaira gako nĩthuĩ karega ndare tamageni na mũkĩendia kĩethekani betagwo Susan Namu na nĩmwendete na ũka kũnyeterera my friend hapa Namu Susan Namu ate ha na tamenya ma mũirĩtu ũcio etagwo Susan Namu nĩ aheana 5,000 mũrĩkĩre irohĩro wega chikaraga ngĩrora mĩena yothe nĩgetha mũtikarigwo nĩ kĩĩ anyendete mburi mũndũ mũbaba thikĩrĩria ngwĩ ũyũ etagwo Chris Kĩrĩra na mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa ahoreri kwĩ andũ makoragwo marĩ ahoreri wega